wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthirĩ o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
masiango matikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ngombo ya
ndahotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra he Ngai. Tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai. Tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire me ngoro ĩmwe. Tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make. Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
macia mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Ea mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire wano mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ngai mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno ni twakwenyihiria muno na ni twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai uikaranagia na ithuĩ ni tondu ni utwendete ugatumenyerera ona ugatuhotanira ni tondu wa riri waku. Unene waku ni muingi iguru ria muturire witu na ni tuwonete. Ni utuhotanagira ugatutigithukania na mauru mothe maria mathugunditwo ni shaitani. Ni utuhotanagira ugaturuwirira mbara cia mithemba yothe iria ihaririirio ni ndaimono. Ngai wakwa munene wa nene ni ndakwenyihiria na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno. Ni wega Jesu kigongona githeru we uikariire giti gĩa thingu na gĩa ũtheru. We uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ni ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gutongorio niwe ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ritwa riaku rirotũgĩra, ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ciugo iria maria ni tondu wa gucokia ngatho ni tondu wa gutindania na ithuĩ. Ciamũkĩre ni tondu ni ũrĩ tha. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aria tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Ona aria tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. No nena waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia muno Ngai wa igũrũ. Ndakũnenehia muno mwene thayo na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihiria muno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. We ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ shaitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku.
nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno, na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku,
tumenyete bara cia nduma ni uguturuwirira na uruothe wa saitani uri arahuraga riria kwagia nduma ni uguturuwirira na ni tuhotanire na tweiga hariwe tugikwira ni thengio maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania na uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania. Na nikio ithuĩ ta Theophilus Church itura ria Njathainĩ twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri wa gatano maria magakorwo ma kucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria ahonetie na ma kuhoera arwaru aria marwarite, maria magakorwo magitongorio ni Archbishop John Githire thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njathainĩ, magakorwo makiambiriria kuma thinacara nginya mathaa maria Ngai witu agatuhotithia. Murata wa Ngai we munyite ugeni muno muno makiria, uke turugame ithenya-ini tondu tutioi na tutigwite uria Ngai witu angika, no arikie guturikia kirima tugiciria hatire njira tondu ni Ngai mwihokeku na mutugi. Karibuni sana thiini wa mahoya maitu thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathainĩ. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. We wi Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia ndamathia na andu ake, thakame ria toragia saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutuhiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoera hamwe. Ndathia hunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune,
Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV.
mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtama ya mothe nĩũramona ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ agũthũkĩrio na thirĩ na rũtha ineza rĩa mwana waku nĩho imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũratũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ni gitagwo mutungatiri Bethi wa John maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atiriri ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukanariganirwo ni wega ono mwe wa maria anagwika ariwe ukuhagira waganu waku wothe ndwari ciaku ciothe onacio nowe ukuhonagia nikio ndiragwitira mahoya maitu ma monthly prayers maria magakorwo kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Jathaini Church maria magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kuri mweri imwe mweri wa gatano mwaka uyu wa 2026 kwambiriria thinashara cia rucine. Karibuni sana. Eno ni Murata wa Ngai TV. Kaine kwa ulio etioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe
kiugathurwo ithuothe tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio rĩatũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ. Wĩ mwega we ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, oho ndĩna hinya wa Ngai nĩ tondũ wa gũtuĩrwo ituĩro rĩega rĩa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Mwathani na kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na tũgetĩkĩrio nĩ Ngai kũũruta. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Tũtiriganĩte gũkorwo hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũtiĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe, no gũtirĩ na ũndũ ũhĩtanĩte. Nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka mũno na nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutwo ũrĩa mwene guo arenda, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Tũkoretwo twĩna thayũ, ngoretwo ndĩna thayũ, nawe nĩ njũĩ ũkoretwo wĩna thayũ, na no tũkiuma nawe rũcinĩ mathaa ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩrire andũ arĩa me ngumo mũno na nĩ andũ arĩa ateng'eri mũno mateng'eraga ndagĩka nyinyi mũno. Andũ arĩa me ngumo mũno nĩ andũ arĩa ngundi marũaga ndagĩka nyinyi mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoraga wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ. Ndĩrenda gũshare nyamũ ĩno na ndĩrarehe kwa gũcĩra anga nĩ nogu Ngai nogete. Ngwenda tũcokie ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 13 harĩa twatigĩire kana harĩa tũtigĩire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marerorera marĩ mabũrũri ma kũraihu, ona arĩa marathikĩrĩria marĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ ũmenyereri waku, ona nĩ thengio Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũhotanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, nĩ twakũnenehia mũno na twakwambararia.
Tugithie na mbere na guthoma ibuku rĩa Ezekieli, nĩ ngwenda roho waku mutheru, roho wa ugi, roho wa umenyo na roho wa ũtaũku, na nĩ ngwenda kũrutwo niwe, nĩ ngwenda kũrutwo nĩ roho waku mutheru, tondũ niwe ũtũtigĩire arĩ mũtũteithia, niwe ũndigĩire arĩ mũndeithia. Nĩ wega Mwathani Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ ũtũiguĩrĩire tha tu na ũgatũgitĩra, nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Cioneki citũ itikũhuna, iroto citũ itikũhuna, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ ngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ. Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ.
nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13, na no nyende ũndirikanie na ũnyandĩkĩre harĩa twakinyĩtie nĩgetha tũthiĩ na mbere naho. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Rũthũrũ rũrĩa rũrĩ kuo bũrũri-inĩ ti rwega, rũmena rũrĩa rũrĩ kuo bũrũri-inĩ ti rwega, ũiru ũrĩa wĩ kuo bũrũri-inĩ ti mwega. Andũ a Ngai nĩ manyitane na marekanĩre, matheranĩre ngoro na meciria nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo na gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhe thayũ na amũhe gĩkeno, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 twakinyĩtie laini ya kaigana ta ndirikaniai arĩa mandĩkaga nĩgetha tũkaririkanania tũkarũngana. No nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini ũhoro wa Ezekieli 13 laini ya 4. Bwana asifiwe sana. Ni Ezekieli 25. Ngai nĩ mwĩhokeku. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 13 laini ya 4. Ithuothe tũkorwo tũkinyĩte hau. Na nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ mũno, na no harĩ ũndũ ũngĩ ũnjũkĩire. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku maratariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Twaririe ũhoro wa ngũrani ya mũndũ na nyamũ, tukiuga nĩ gũkũrana maũndũ. Ũnabii waringithanio na mbwe nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma andũ arĩa Ngai ehokagĩra ngoro yake, andũ arĩa mageraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai witũ, maringithanio na mbwe cia werũ? Nĩkĩ gĩatũma? Nĩkĩ gĩatũma? Bwana asifiwe sana. Nĩ marakara marĩkũ maya Ngai witũ akorwo enamo? Ngai witũ akorwo enamo atũma maringithanio, anabii maringithanio na mbwe cia werũ? Mbwe nĩkĩ? Mbwe ciandĩkĩtwo maita maigana thĩinĩ wa Biblia? Jesu Kristo nĩ erire Herode, he mũgambo ũgwetetwo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa maandĩko, thiĩ wĩre mbwe ĩyo, thiĩ wĩre mbwe ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mbwe kaigiragĩrĩria ki, kairingithanagio na ki ũthamaki-inĩ wa Ngai?
Go and tell that folks. Thiĩ wĩre mbũ ĩyo. Ũthamaki Jesu Kristo wa Herode aũringithanĩrie na mbwe nĩkĩ? Nĩ roho rĩkũ rũronekana thĩinĩ wa mbwe? Na nĩ roho rĩkũ rũronekana thĩinĩ wa athamaki? Nĩ roho rĩkũ rũronekana thĩinĩ wa anabii? Jesu Kristo nĩ ona roho wa mbwe thĩinĩ wa ũthamaki. Nake Ezekieli nĩ aringithania anabii arĩa maratariĩ ta mbwe cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Luka 13:32, nake akĩmera atĩrĩ, thiĩ mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia, naguo mũthenya wa gatatũ nĩngahingia wĩra wakwa. Thiĩi mũkinyĩrie mbwe ĩyo ũhoro. Nĩkĩ Herode ekĩte nĩgetha etwe mbwe? Nĩkĩ ekĩte? Ũngĩthoma ino Luka 13 yothe. Ũngĩthoma Luka 13 kĩambĩrĩria rĩ, tekera Luka 13:1. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona marĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tarora nĩ magongona marĩkũ marutagwo nĩ Pilato haha thĩinĩ wa Luka 13. Rĩu rĩ, hĩndĩ o ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Agalili arĩa Pilato atukanirie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Tarora thamaki aya mĩtugo ĩrĩa marutaga. Pilato atukanirie thakame ya Agalili na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũtikainamĩrĩre roho wa mbwe tũtekũmenya. Kĩgongona-inĩ, matũũra-inĩ, ona cikaro-inĩ itiganĩte. Tondũ roho wa mbwe nĩ mũritũ. No, ũyũ wanyitithanirie mbwe kana mĩthige 300 nĩ mũrũ wao. Mũthuri ũyũ kũhĩngĩcwo nĩ Delila etagwo atĩa ta njokeriai? Etagwo atĩa? Ta njokeriai. Acinyitithanirie ithita igĩrĩ agĩcimundia mwaki ikĩingĩra ngano-inĩ ya Filisti, igĩthiĩ icinĩte ngano ya Filisti. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũtigetwo mbwe na tũtikaringithanio na roho wa mbwe ũtungata-inĩ wa Ngai. Kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Tethiĩ mwĩre mbwe ĩyo thĩinĩ wa Luka 13. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mekanagio na mekagwo nĩ mũndũ ena meciria ta manyamũ cia gĩthaka. Ngai witũ akarakara. Thĩinĩ wa Atiriri bũrũri 15 ona gwĩna tarĩ 14,
ati bũrũri 15 kwambĩrĩria mũraini wa kana, nake Samson agĩgĩthiĩ agĩtega mboe 300 agĩcihagũrania ithita o igĩrĩ, agĩcoka akĩoya icinga akĩoherera icinga icio gatagatĩ ga ithita igĩrĩ cia mboe icio raini ya 5, nake agwatia icinga icio mwaki agĩcirekia ithiĩ ngano-inĩ ya Filisti ĩrĩa yarũngie ĩtarĩ ngethe, agĩgĩcinithia ngano ĩrĩa yarĩ itĩĩa-inĩ ĩrũgamĩtio mũgũnda, ona ngano ĩrĩa yarũngie ĩtarĩ ngethe, ona ningĩ agĩcinithia mĩgũnda yao ya mĩtamaiyũ. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Samson ikĩra raini ya 6 na ya 7. Hindi ya Filisti magĩkĩũria atĩrĩ, ĩnũ weka ũũ? Nao andũ magĩkiuga, nĩ Samson mũthoniwe wa mũndũ ũcio wa Timina, nĩ ũndũ nĩamũtunyĩte mũka akahe mũndũ ũngĩ mũratawe. Afilisti magĩgĩthiĩ magĩcina mũndũ wa nja ũcio ona ithe na mwaki. Nake Samson agĩkĩmera atĩrĩ, okorwo ũguo nĩguo mwĩkaga rĩ, ndirĩ hingo itekwĩrĩhĩria harĩ inyuĩ, na thutha ũguo njoke ndige. Samson agĩkĩmahũra ihũra inene, akĩmoraga aingĩ mũno, agĩcoka agĩikũrũka agĩikara mwanya-inĩ wa rwaro rwa ihiga rwa Etamu thĩinĩ. Ngai witũ arotũteithia. Take tũcoke hanini thutha raini ya 4 na ya 5 thĩinĩ wa bũrũri 15 raini ya 4 na ya 5, tũcoke thutha hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa roho ũyũ wa mboe. Nake Samson agĩgĩthiĩ agĩtega mboe 300, ngwendaga 3 na 4, nĩ 2 na 3 na 4, 3 na 2 na 4, no 2 3 4, nĩguo, nĩgetha ũhoro ũcio umane thutha wega na andũ manyite. Ithe wa mũndũ wa nja ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ndegereirie atĩ nĩ wamũthũrire o kũmũthũra, na tondũ ũcio ngĩkĩmũhe mũndũ ũcio warĩ mũrataguo. Githĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnyinyi wake ti mũthaka kũrĩ we? Ta rora, mũciari ũrathurĩra mũndũ mũka kana mũrũme. Ndagũthaitha ũtware ũcio ithenya rĩa ũcio ũngĩ. Nake Samson agĩkĩmera atĩrĩ, ti-itherũ ihinda rĩrĩ ndirĩ ũru ũngĩnjokerera ũhoro-inĩ wa Afilisti ingĩmeka ũru. Ngwendaga tuone nĩkĩ kĩratũma mathĩna maya mothe moneke. Ngwendaga ũtaũkwo nĩ waganu ũrĩkũ wĩho, nĩ ũru ũrĩkũ wĩho, nĩ gũcenjanĩrio acenjanĩirio mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Na we akiuga ndarĩ ũndũ ũngĩmũcokerera. No ithe nĩamwĩrĩte oyo na ũcio nĩ mũthaka. Ta imagine ũkĩgathĩrĩria mwarĩ guo, oyo na ũcio nĩ mũthaka gũkĩra ũcio mũkũrũ. Muoe onake ũmũtware ithenya-inĩ rĩa ũcio ũngĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twanacenjanĩrio irathimo nĩ roho wa mboe. Ngai ekũndeithagia ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie, mĩrĩ ĩyo mwĩnayo ti yanyu, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita kana nĩ ũgũtaũkwo. Saitani nĩ arutĩte wĩra wa gũcenjania mĩrĩ ya Akristo igekĩrwo mageca ma mĩrimũ, igekĩrwo mageca ma wonje, o tũkiugaga Jesũ witũ nĩ arahonania, na Saitani agastick mwĩrĩ-inĩ ũcio mũno.
nangĩ arĩa ete na arĩa athure mahũrĩtwo na mĩrimũ permanent nĩ gũcenjanĩrio mĩĩrĩ, tondũ mũthuri na mũtumia nĩ kĩĩga kĩmwe. Samson agĩcenjanĩrio mwĩrĩ na nĩkĩo gĩkuũ kĩroneka nĩ tondũ wa roho wa boy. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ tondũ nĩ tũcenjanĩirio mĩĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku ona rĩngĩ nĩ ũkiraga ũkaigua nogereire ũguo ũkoragia kana mwĩrĩ ũyũ no wakwa. Menya nĩ ũcenjanĩirio mwĩrĩ, ũkanengerwo mwĩrĩ wĩna mĩnoga, ndũngĩhota gũtungata Ngai wega nĩ mĩnoga. Mwĩrĩ wĩna ruo ndũngĩhota gũthaitha Ngai wega nĩ tondũ wĩna ruo. Mĩĩrĩ itũ rekei twĩtĩkanĩrie na inyuĩ nĩ hekarũ ya Ngai na nĩ kwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na thakame nĩ itĩkĩte igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno. Saitani ndũgũtũcenjanĩria mwĩrĩ, tũtigũikara ngirĩci-inĩ ya mĩrimũ nĩ twarega. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Bwana asifiwe sana. Tutigũikara ngirĩci-inĩ ya mathĩna atĩ twĩyũmĩrĩrie, tumekataa. Kwĩna ũndũ mũritũ mũno wĩkĩtwo wa gũcenjanĩrio mũkaguo, wa gũcenjanĩrio mũthuriguo, wa gũcenjanĩrio mwĩrĩ. Ngai arotũteithia. Na Ngai arotũhe ũũgĩ na ũtaũku. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ndikũnengerwo kĩmwĩrĩ nĩ Saitani gĩkuue mĩrimũ yothe ya thĩ. Nĩ ndarega gũtuĩka karia bagi ya Saitani ya mathĩna make na mĩrimũ yake, nimekataa. Samson acenjanĩirio mũhiki mũtumia na acenjanĩirio nĩ ithe, nake akiuga ndarĩ hĩndĩ atekwĩrĩhĩria. Ithuĩ tũkwĩrĩhĩria na kũũrĩra maru-inĩ na gũcokia mĩrimũ ĩno kũrĩ ene, gũcokia mathĩna maya kũrĩ ene. Return to the sender. Tutigũcokia kusimu, tondũ rĩrĩa twacokia kusimu Saitani nĩ gũtaũkwo ataũkirwo akiuga cokagiai mathĩna maya kusimu nĩgetha tũtikanine andũ ake. Return to the sender. Ũyũ rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kuoya njata yaku kana mwĩrĩ waku, mũcokerie thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ kũregana na mwĩrĩ ũcio waku, kuga ũcio tiguo mwĩrĩ waku. Nĩ gũcenjanĩirio cenjanĩirio tondũ wĩ mũhiki wa Kristo. Nĩ gũcenjanĩirio ũcenjanĩirio tondũ wĩ ithaga rĩa wĩra wa Mwathani, wĩ gĩkeno maitho-inĩ ma Ngai, wĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai, ũgacenjanĩrio mwĩrĩ, ũkaheo mũhiki ũrĩa ũtarenda. Ndiũĩ kana nĩ tũratũrana, ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩĩrĩ ĩno ya wonje ti itũ. Saitani oya mĩĩrĩ yaku ya wonje, ithuĩ itũ nĩ mĩkuĩre mũtharaba-inĩ, ithuĩ itũ nĩ mĩitĩre thakame. Ndũgũtũcenjanĩria mũhiki. Mũhiki nĩ gĩkeno kĩa mwene, gĩkeno kĩa mĩĩrĩ ĩno itũ ithuĩ Saitani ndũgũcenjania, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkeno kĩa mĩĩrĩ ĩno itũ Saitani ndũgũkua. Tarorai mũnjĩre nũ ũtaranyarirĩka, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai. Ti mawĩra-inĩ marĩa kũrĩa mũkoragwo, ti mĩciĩ-inĩ kũrĩa mũtũũraga, tondũ nĩ mũcenjanĩirio mũhiki. Bwana asifiwe sana.
tondu ni ucenjanĩirio. Harĩ ũrona no wone thayũ ũgacenjanĩrio, harĩ ũrona no wone gĩkeno ũgacenjanĩrio. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, mũndũ ũrĩa ũkũnyita nyite. Tuge ũyũ tiwe mũhiki ũrĩa tũrenda, ũyũ tiwe mwĩrĩ ũrĩa tũrenda, ũyũ tiguo mwĩrĩ ũrĩa tũrenda, no ũyũ tiguo mwĩrĩ ũrĩa wa kũhotwo. Ũyũ nĩ mwathani witũ ũkuĩte ithenya-inĩ ritũ, mĩĩrĩ itũ ĩna ũgima wa mwĩrĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru arotũiguĩrĩra tha. Jesu kĩgongona kĩama arotũiguĩrĩra tha. Tareke twĩkĩre atĩ bũrũri 15 mũraini wa 7. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtĩkanĩrie ithuĩ tũtigũcenjanĩrio mĩĩrĩ, tondũ mũthuri na mũtumia makĩhikania matuĩkaga kĩĩga kĩmwe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Samsoni akĩrũgama mwanya-inĩ akiuga, nake Samsoni agĩkĩmera atĩrĩ, okorwo ũguo nĩguo mwĩkaga rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo mũrutaga magongona manyu rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo mwĩkaga rĩ, ndirĩ hingo itekwĩrĩhĩria harĩ inyuĩ. Angĩkorwo Samsoni arerĩhĩria harĩ o rĩ, Bwana asifiwe sana, ona ithuĩ tũgũcokia maroho maya kũrĩ o. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na tũririkane mũno, na ndũkae kũnyararwo nĩ mũndũ kana kũirwo nĩ mũndũ, tondũ Ngai ũrĩa twendete ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no Ngai oigire aroraga ngoro. Ũguo Ngai ndanyararaga ũrĩa andũ marona na ũrĩa andũ maratua. Ngai ndairaga ũrĩa we, ona ndairaga matua maku macio ũrenda gũtuĩra mũndũ namo, no oigire aroraga ngoro. Ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, na nĩ ũĩ tũkĩrikĩra kiugo-inĩ kĩu mũno rĩ, Ngai nĩ etĩkĩrĩtie tũtĩre andũ maũthĩ, tondũ tũrĩ andũ, ithuĩ ti ithuĩ Ngai, ithuĩ ti ithuĩ Ngai. Tũtĩre andũ maũthĩ nake arore ngoro, tondũ nĩwe ũĩ gũthuthuria. Gũtĩra andũ maũthĩ tũroraga tũkona atĩrĩ mũndũ ũcio nĩma nĩ mũrathime na nĩ mwambararie. Ũrĩa tũrona tũkoiga haiya, na nĩma kwĩ Ngai angĩkorwo nĩ ng'ania tũgatĩra mũndũ maũthĩ macio, no Ngai aroraga ngoro. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩkora wĩkĩrĩte ndangari haha, Margaret Wangari, na nĩranjĩra mwathani agocwo, nĩnguga no ũyũ anga Ngai ũrĩa araria ũhoro wake rĩ, tondũ Ngai nĩetĩkĩrĩtie mũndũ gũtĩra andũ maũthĩ, nowe nĩwe ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ we aroraga ngoro thĩinĩ. Ithuĩ tũtingĩhota kumĩrania ngoro, ithuĩ tũroraga ũrĩa mũndũ ũhana nĩgetha tũmenye mũndũ nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Samsoni agĩtumũra kanua thĩinĩ wa Tĩrĩbũri 15:7. Akĩmera ndirĩ hingo itekwĩrĩhĩria. Maũru maya mothe na maũndũ maya mwĩkaga ngũmacokia kũrĩ inyuĩ, ndirĩ hingo itekwĩrĩhĩria harĩ inyuĩ, na thutha wa ũguo njoke ndige. Okorwo ũguo nĩguo mwĩkaga rĩ, nĩkĩo mũramboe iraohithanio ithita, ikahangĩrwo icinga gatagatĩ ikarekererio kũrĩ ngano ya Filisti. Return to the sender. Magongona manyu marĩa mũrutaga nĩ ndamamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 mũraini wa 4. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku maratariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ, nĩguo maratariĩ. Twaringithanio na roho wa mbwe nĩkĩ? Tondũ tũrĩ andũ mataroimĩrania ngoro na Ngai, tũrĩ andũ matareka ũrĩa Ngai arenda.
tũrĩ andũ mataraigua mũgambo wa Ngai. Ngai arotũteithia. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Nĩguo makarũgama ita-inĩ, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya. Rekei ndĩmwĩre, kwĩ mĩanya tũrabatara gũthinga. Ezekiel ĩno nĩ ndũmĩrĩri yamũkinyĩrĩire. Akĩrwo mũrũ wa mũndũ, thatha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Ithuĩ tũtithomete hau. Thatha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Anyway, gũkũ gwitũ nĩ twĩtĩkĩtie anabii a kũngĩ. No nĩ Jesũ waigire mũnabii ndaiguagwo kwao. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thatha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngai arotũteithia. Tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Hallelujah. Tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaĩ anabii ciaku akĩĩgu marĩ na haro-ĩ. Ũcio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Ngai tũteithie tũtigakorwo tũtaranĩirio na andũ aya, tondũ nĩ roho wa mboe. Kuga nĩ ũguũrĩirio na ndũrĩ mũguũrĩrie. Kuga nĩ warĩirio na ndwarĩirio. Ũcio nĩ roho wa mboe. Rekei twehererie roho wa mboe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Twehererie roho wa mboe. Mũndũ wothe ũranjigua, ehererio roho wa mboe, ũnabii wa mboe. Ngai arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatano na ya gatandatũ na ya mũgwanja. Atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo. Tũtiĩkĩrĩire andũ arĩa marĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtiĩkĩrĩire andũ arĩa marĩ rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete. Ta thikĩrĩria ũigue ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ona na ona, na Jehova tiwe ũmareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Nĩ andũ aigana manehoka ũnabii wa maheni. Reke tũthome laini ya mũgwanja. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ-rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ona na ona, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendete ciũngano cia Jehova aroiga. Ngai aranjarĩirie. Nĩyo ĩkoragwo arĩ spirit ya divination. Divination spirit. Na divine itirĩkagia. Na
nĩ mũgoka gwĩtĩkia divine itirĩkagia na itikinyagia na itũrĩte mbara, kĩhunjio kĩao no mbara. Andũ arĩa morire no magacoka, andũ arĩa mathire matiarĩkĩtie wĩra, ona arĩa makuire tũtigĩtie hanini kwĩrwo matiarĩkĩtie wĩra na andũ nĩ magĩkomire megũgĩka atĩ nĩ megũkĩriũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya ihunjio cia kũguoyohania kana cia kũguoyohio, no roho wa Mungu ũngĩingĩra thĩinĩ waku ũngĩtuĩka mũnabii mũrume. Rekei tũtikarumwo kana twĩrumithie kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũyũ mũrũ wa mũndũ nĩwe twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 atĩ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, na tũkĩarĩrĩria ũhoro mũno wa 12:5 ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũraroraga kuona ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo, nĩ twawaririe mũno. Nĩ tũrabatara gũtũrĩkia rũthingo rwa kũigua matũhũhũ. Ngai arotũteithia tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga na maitho mao, ũcoke umagarithie indo ciaku ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa maheni nĩ wĩtĩkagio mũno na nĩ umagwo thutha mũno. Roho wa maheni nĩ wĩtĩkagio mũno na nĩ umagwo thutha mũno. Roho wa mbwe nĩ wĩtĩkagio mũno na nĩ umagwo thutha mũno. Rekei tũrũgame tũtue matua ma gũteithia Ngai ũrĩa we. Na nĩ tũregete gũcenjanĩrio mĩĩrĩ. Ũrege hakuge niĩ ndarega gũcenjanĩrio mwĩrĩ wakwa. Mwĩrĩ wakwa toguo ũngĩkua cancer. Mwĩrĩ ũyũ nĩ mũhiki wa Kristo. Mwĩrĩ wakwa toguo ũngĩkua diabetes. Ũkuithĩtio mĩrimũ yothe mĩrũrũ. Mwĩrĩ wakwa toguo ũngĩkua arthritis. Mwĩrĩ wakwa toguo ũngĩkua asima. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oyai asima yanyu, tũkwĩrĩhĩria na kũmacokeria. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mwĩrĩ wakwa tiguo ũngĩkua roho wa ũgũrũki. Ũyũ tiguo ũngĩkua ndaimono cia legion. Nĩ twarega gũkua ndaimono cia legion. Tutigũkua ndaimono cia legion. Tumekataa. Tutigũkua. Ithuĩ tũtirĩ tũbeti twa saitani twa gũkua mĩrimũ yothe. Na ĩrĩa ikĩtio, arĩa maikĩtio oyai mĩrigo yanyu, oyai mĩrimũ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtigetĩkĩre gũcenjanĩrio mĩĩrĩ. Atĩ mũrenda gũkua cancer, ĩkuithiai ng'ania ya nyondo. Nĩ twarega gũtuĩka mĩhuko ya ndaimono, mĩhuko ya mĩrimũ. Tumekataa. Ngai arotũteithia na tũrege biũ na tũrege tũgwatĩirie. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Nĩ twarega. Nĩ twarega mĩĩrĩ itũ gũtuĩka mĩhuko ya gũkua ũndaimono wa waganu. Nĩ twarega mĩĩrĩ itũ gũkua ihiko cia rũme kwa rũme.
Nitwarega mĩĩrĩ itũ gũkua ihiko cia atumia gwa atumia, tumekataa. Nitwarega mĩĩrĩ itũ gũkuithio mĩhianano ta ĩrĩa yakuĩtwo nĩ Recho. Nĩ Recho wakuĩte kana nũ? Mũka wa Jakubu. Bwana asifiwe sana. Nitwarega mĩĩrĩ itũ gũtuĩka mũhuko wa gũkua maheni. Nitwarega kũgarũrĩrwo mĩĩrĩ. Ĩno mĩĩrĩ yũmbĩtwo ĩkue kiugo kĩa Ngai. Nerũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai, tũtigũkua kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nitwarega. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Na Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Mwĩrĩ ũcio waku warĩrio we, ndũgatuĩke kĩbeti gĩa gũkua arthritis. Ndũgatuĩke kĩbeti gĩa gũkua asthma. Ndũgatuĩke kĩbeti gĩa gũkua diabetes. Irudishe kwa wenyewe. Na Ngai ũyũ aroigua ihoya ritũ. Ngai ũyũ arotũthikĩrĩria tondũ nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nitwarega mĩĩrĩ itũ gũkua mĩhianano. Kĩambĩrĩria 31 verse 34. Nake Rakeli agĩkorwo nĩwe woete mĩhianano ĩyo, akĩmĩkĩra matandĩko-inĩ ma ngamĩĩra thĩinĩ, akĩmĩikarĩra. Nake Labani akiururia hema-inĩ guothe, na ndaigana kũmĩona. Roho wa kururia gwetha mĩhianano nĩtwarega. Ithuĩ tũtikururia ngai cia mĩhianano, tũtigũcaria ngai cia mĩhianano. Roho wa Labani nĩtwaũrega wa gũcaria ngai cia mĩhianano. No wĩcirie nĩ Ngai wa igũrũ aramathia. Atheciragia nĩ thahabu ya kũrutĩra Jehova. Roho waku Labani tũtirĩ naguo. Roho waku Rakeli tũtirĩ naguo. Wa gũikarĩra ngai cia mĩhianano, gũikarĩra Saitani, ũgathiĩ ũmũkuĩte na mbarathi. Roho waku Labani wa kũhang'a, ũkiururia hema-inĩ guothe ũũ na ũũ na ũũ. Andũ no mecirie nĩ thuraku kũrĩ, nĩcio ũraitĩrĩria cumbĩ. Nĩtwaũrega. Roho wa maheni waku Rakeli nĩtwaũrega. Nake Rakeli akĩĩra ithe atĩrĩ, mũthuri ũyũ, tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũkĩrĩra. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ maũndũ ma andũ anja ndĩnamo. Nginya rĩu mwana akinyaga ihinda rĩa kwĩra ithe, tarora kĩoho kĩ haha. Kuma 32, 33, 34, nake tũigane na 34 nginya kĩrĩa. Tarora kĩoho kĩ haha, na kwaga gĩtĩo. Nginya areta ithe mũthee, we mũthee, ngai cia mĩhianano itirĩ itĩo mwana na ithe. Bwana asifiwe sana. Atĩ tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũkĩrĩra. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ maũndũ ma andũ anja ndĩnamo. Nginya arera ithe, mwana arera ithe. Ndĩ ihinda-inĩ rĩakwa, ndĩ period-inĩ ciakwa, o ũrĩa mũciĩtaga kwanyu. Labani agĩgĩcaria mĩhianano ĩyo mũno na ndaigana kũmĩona. Na nĩkĩo ũrona akĩringithania mĩhianano na gĩko kĩa mũndũ wa nja, to mĩhianano no gĩko. Mĩhianano ti mĩtheru.
na kirabania ha muthuri mugima no wicirie ni Ngai wa muoyo aramathia aracaria mihianano. Ngai aratuiguirira tha. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arotwarana hamwe nawe. Nĩ twarega gũtuĩka kĩbeti gĩa gũkua ngai cia mĩhianano ta icio cia Rakeli. Mĩĩrĩ itũ ti ya kũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra diviners, tũtikũinamĩrĩra ahoi mĩhianano. Na ithuĩ tũrĩ athuri tũheke gĩtĩo nĩ arĩ aitũ, na ithuĩ tũtige gũthiĩ kũhang'a mĩhianano, gũcaria mĩhianano kũrĩa ĩhithĩtwo. Ngai itarĩ thoni. Tũmakũkĩra baba wanyu nĩ ũrona rĩu we githĩ ti ũrimũ? To ngai icio itirĩ hadabu, ngai cia mĩhianano itirĩ hadabu, ngai cia mĩhianano itirĩ itĩo. Nĩ twarega gũtuĩka ibeti, mĩĩrĩ itũ ndĩgũtuĩka ya gũkua mĩhianano, tumekata. Nĩ tũranyitanĩra. Ugai amen arĩa maranjigua. Rega mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũtuĩke hekarũ ya Ngai ya gũkua mathani matheru ma Ngai, gũkua kiugo kĩ muoyo, na gũkua muoyo mũtheri wa gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũtuĩke wa gũkua gĩkeno, nĩ ũtuĩke wa gũkua thayũ. Tigana na roho wa mboe, we mũnabii ũyũ, we mũtiribũrũri, tigana na roho wa mboe we. Tigana na roho wa Rakeli na Labani, mwana na ithe magianagĩre, anga ndĩna mweri, anga ndirĩ, anga nginya we mũthuri ũyũ ndũrĩ hadabu, ũroka kũnjũkĩrĩria gĩtĩ. Hiyo maroho yote tumeikataa. Roho wa kwaga itĩo nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa mboe nĩguo ũtarĩ gĩtĩo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Rega mwĩrĩ ũcio waku kũhithwo mĩhianano, kũhithwo gĩko kĩa ngoma. Rega kata. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwĩrĩ waku ũroreka ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Mĩkĩre yaku ya maũndũ, ciĩko ciaku reke ikũranĩke na ciĩko cia nyamũ. Na nĩ tũinire rwĩmbo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. No tuĩka mũno rwarĩtie ũhoro wa njohi. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya rũthia rwa ũndũ ta ũcio. Raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 raini ya kanana, tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, tondũ nĩ kwaria mwarĩtie ũhoro wa tũhũ na mũkeyonera cioneki cia maheni-rĩ, atĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, tondũ nĩ kwaria
mwaritie uhoro wa tuhu, uhoro wa maheni. Roho wa mbwe waragia maheni. Tondu kwaria mwaritie uhoro wa tuhu na mukeyonera cioneki cia maheni ri, atiriri tondu wa uhoro ucio ndi wa kuhurana na inyui. Uguo niguo Mwathani Jehova oigite. Ngai kuria ndanaria uhoro wa tuhu ndekera. Ngai kuria ndanona kioneki kia maheni ndekera. Ngai kuria wiritio ngoro ni ni ukona wi wa kuhurana na ni ndekera. Rekera tiriri bururi aya. No rekere mathano maya ma wira waku Mwathani. Kuria twaneka maundu ukairio ngoro ni ithui. Tukari uhoro wa tuhu. Tukeyonera cioneki cia maheni. Ngai ndukahe kuhurana na ithui tuiguirire tha ni twahera. Ngai urotorana hamwe na ithui. Kuria twanahenia kirindi giki ni twariirio ni Ngai utatwariirie. Kuria twanoigira kigongona ini tukaria ndeto cia muhuhutiko. Ngai turekere. Twaragie o mugambo waku wiki. Ngai ndukanareke tudevelop roho wa uiru thiini witu. Tore andu manaigua uiru. Ngai ndukanareke tukorwo na roho wa uhinga. Tore andu manakorwo na uhinga wira-ini waku. Ngai witu ndukanareke. Ngai tuiguirire tha to twikirinde giaku. Tuiguirire tha tondu twi hinya waku. Kuria twana gutara wira-ini waku turekere. Maandiko maroiga thiini wa Ezekieli 13 ya 9 ati nakuo guoko gwakwa ni gugukirira anabii aria othe monaga maundu ma tuhu. Ngai njiguirira tha. Ati nakuo guoko gwakwa ni gugukirira anabii aria monaga maundu ma tuhu, o aria maraguranagira mohoro ma maheni. Acio matigatuika a kiama-ini kiria kia andu akwa. Kwina kiama kia anabii Ngai kana maandiko ibuku-ini ria maritwa ma andu a nyumba ya Isiraeli, ona kana matonye bururi wa Isiraeli. Na inyui ni mukamenya ati nie Mwathani Jehova. Nitugucokerera ini iyo ya 9 no mithikiririe wega. Umithikiririe wega, umithome na kinyi. Na Ngai witu ni Ngai. Ati nakuo guoko gwakwa ni gugukirira anabii aria monaga maundu ma tuhu. Ngai agikorwo ni tuonete maundu ma tuhu, guoko gwaku gugiukirira anabii aria monaga maundu ma tuhu, Ngai turekere ithui. O aria maraguranagira mohoro ma maheni, Ngai agikorwo twanaguranira mohoro ma maheni, turekere. Acio matigatuika kiama-ini kia andu akwa. Ngai twiririria gukorwo turi andu a kiama-ini kia andu aku. Ngai twiririria kwandikwo ibuku-ini ria maritwa ma andu a nyumba ya Isiraeli, mihiriga ya Isiraeli ira 12. Ati kana maandikwo ibuku-ini ria maritwa ma andu a nyumba ya Isiraeli, Ngai ni twiririria gukorwo turi a Isiraeli, ona kana matonya bururi wa Isiraeli. Na inyui ni mukamenya ati nie Jehova Mwathani. Nie Mwathani Jehova. Ngai tuiguirire tha. Ariu na ari ithe witu arahukai. Guoko kwa Ngai gugiukirira anabii aria monaga maundu ma tuhu. Tuthaithe Ngai muno tutigakorwo twaritie maundu ma tuhu na turona maundu ma tuhu. Tondu kiugo kia Ngai kiroiga Ngai agiukirira aya maragia maundu ma maheni ma kuraguranira. Kuria twanaraguranira nogo na maheni, Ngai uturekere. Kuria twaneka maundu mategukugocithia, Ngai utuiguirire tha. Kuria twanaria migambo ya kuguciriria andu, Ngai utuiguirire tha na uturekere. Ndekera Ngai.
ndikwenda gukorwo ndi roho-ini wa mboe tondu ndukwaga roho-ini wa mboe wage nginya kiama-ini kia andu a Ngai kaba tukorwo twi kiama-ini kia Ngai no tutigakorwo tukiringithania na maroho ma mboe. Rekei twĩtĩkanĩrie tukorwo tũrĩ kiama-ini kia Ngai, kiama-ini kia andu a Ngai a nyũmba ya Isiraeli. Rekei tũtaranĩrio hamwe na kiama kia andu a nyũmba ya Ngai. Nĩ mũraigua kana ũkwenda gũtaranĩrio na roho wa mboe, kana ũkwenda gũtaranĩrio na roho wa maheni, kana ũkwenda gũtaranĩrio na kĩ? Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ke tũtigekore twĩ raini-inĩ ya kenda tondũ guoko gwaku tũtingĩgwĩtiria. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩtwarega gũikarĩra mĩhianano ta Rachel, na nĩtwarega gũtuĩka athuri a gwetha mĩhianano, a kũmathia mĩhianano. Nĩmĩka mũhianano gakwa ndĩretha. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũrathima. Twakinyia raini ya kenda thĩinĩ wa Ezekieli 13 na nĩtũgũthiĩ tũthomete mahinda na mathaa Ngai twamũrĩra ma gũthoma kiugo gĩaku na ithuĩ twĩrutanĩrie. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ thengio. Twaria kĩrathimo, twaria ũtugi waku. Hinya na ũnene waku Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatuonekanĩra. Nĩ thengio Ngai. Twĩhithĩte harĩ we tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Guoko gwaku mũrĩithi ũrĩ tha ũgĩũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ. Tũrekere kũrĩa twanona maũndũ ma tũhũ. Njiguĩrĩra tha kũrĩa ndanona maũndũ ma tũhũ. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu kũrĩa manona maũndũ ma tũhũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta indo ciao, kũrĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, na njĩra ya ũtonga wao, na njĩra ya thigino yao. Nĩ kũmeta ũmetĩte na ũkamathura. Wĩra ũyũ nĩ ũngĩanathira no nĩwe ũtũmanaga. Nĩ thengio Ngai. Nĩwe ũmahotithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe. Tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũtikĩonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona
no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.